Ongea masaa 4 William Ruto, William Ruto. Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Wapake red, wapake nini? Si twajua nyani ni nini? Ni yule yule hafai dafu na hamfai mpwani. President Ruto kũnyũrũria ang'ethanĩri ake akiuga matirĩ na kĩoneki gĩa kũgacĩrithia bũrũri. Na mũnini wa president kũhũndũka na mũciĩ na gũcemania na atongoria kuma Embu, Meru na Tharaka Nithi. Ndakunyita ũgeni oro rĩngĩ no kĩririkane njĩra citũ cia kwaranĩria nĩ hingũrĩre ciothe. Ũmũthĩ nĩ wakĩigua tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũteti na mĩũngano ĩrĩa ĩkuo ya mĩahũ ĩtiganĩte ya ateti. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph thikũ ciothe, nake Njoki Chege nĩwe ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Haya, tukiambĩrĩria nĩ atĩ kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki rĩu nĩ magomanĩte mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa marugũrĩtie kambĩini ya ihinda rĩa wĩnyerekia, makiuga atĩ gwa kahinda gaka nĩ kahinda kega ka atongoria gũkũ bũrũri-inĩ ũtuĩka kĩonereria kũrĩ mũingĩ na gũkorwo makĩnyihia na kũrutĩra wĩra mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Mwandĩki witũ wa mohoro Mũthoni wa Wanyeki no aratwambĩrĩria na riboti ĩno. Athikabu a kanitha wa Gatoreki mambĩrĩirie na kuorota thirikari ya President William Ruto makiuga ũtongoria wake ũihũrĩte mathĩna kĩhĩri marĩa marenda metherwo kĩhonia na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Nĩ makũmithĩtie njũragano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio mũingĩ hamwe na ũnyitani mĩgwate ũrĩa wĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. We come out once again to express our profound dismay over the incidents of abductions and extrajudicial killings that threaten the sanctity of life in our nation. Life is a divine gift from God. It is our sacred duty to protect every individual, ensuring that no one is subjected to violence or denied their inherent dignity. Oho nĩ makũmithĩtie ũteti ũrĩa ũigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere nĩ atongoria ithenya-inĩ rĩa kũhingĩria mũingĩ mabataro mao. This early onset of political campaigns diverts critical attention from national development, shifting focus to the spectacle of election campaigns. The fervor generated by political rallies creates an artificial euphoria that obscures substantive political debates, elevating political temperatures. Kuona thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũhinyĩrĩirie aingĩ, nĩ maroria thirikari kũnyihia magoti marĩa magathĩkĩtwo honge-inĩ itiganĩte. The current opaque tax regime complicates efforts to determine how public funds are allocated and whether they effectively alleviate the financial burdens on citizens. Mageca marĩa mehandĩte mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA onamo matitigĩtwo na thutha, makĩhinyĩrĩria thirikari kũrũnga mũtaratara ũyũ werũ nĩguo arwaru othe mahote kũgunĩka. Families are going through painful experiences, unable to pay using the SHA scheme. What was a hurry to transition without good interface? As Catholic bishops, we are still very unhappy that our hospitals, which serve mainly the underprivileged, are grounding because the government is not keeping its promises to remit funds owed to them. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Tũrĩ he kanitha nĩ atĩ o rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu atongoria nĩ morĩtio gũkorwo makĩnyihanyihia mĩario ĩrĩa menayo ĩndĩ marutĩre mũingĩ wĩra, kuona njikanĩrio ya mĩario ya atongoria yahota gũtwarithia bũrũri hatĩka-inĩ matukũ megũka. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria nĩ atĩ rĩtana rĩa athikabu a kanitha wa Anglican arĩa morĩtie rĩu thirikari ĩtigage ningĩ gũkĩrĩra kanitha rĩrĩa yarutwo mahĩtia nĩyo. Ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩte ona mbere kwambatĩra, atongoria amwe makĩiguĩka gũikanĩria mĩario kĩng'ang'a-inĩ. Nĩ ũndũ ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũthikabu wa nahau kabere wa Anglican Diocese ya Nairobi Joel Wawerũ, akiuga mĩario ĩmwe ĩraikanĩrio nĩ atongoria yahota gũtwarĩrĩra na gũtiga bũrũri ũgwati-inĩ wa njatũkano cia ũkabira. Na inyuĩ ateti ĩ mũtetagĩra mũingĩ kana nĩ inyuĩ mwĩtetagĩra? Mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtetera mũingĩ, no ti gwĩtetera. No rĩu inyuĩ mwĩombothagĩrĩra mũkarehe maũndũ ma gũcina bũrũri, na bũrũri ũngĩambĩrĩria kũhĩa mũkoragwo mũrĩ a mbere kũra, mũkoya ndege mũgathiĩ thĩ ingĩ, mũgathiĩ kũrĩa mũkwĩhitha, ithuĩ tũgatigwo tũkĩhĩa, na nĩ tuonete ũguo. Koguo no tũmũrie tafadhali, mweterere hĩndĩ ya gĩthurano yakinya rĩ, mũkĩgĩe na kĩrĩrĩmbĩ kĩu mũkwenda kũgĩa nakĩo. Mwenda gũgĩtũcina mũgĩtũcina hĩndĩ ĩyo, no tũtigwĩtĩkĩria tondũ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũcina. Rekei twende bũrũri witũ, no tũtikae kwenda maũndũ moru marĩa marekwo, na tondũ hena njĩra ya kũgarũra na gũthondeka maũndũ macio rĩ, constitutional rĩ, tũhũthĩre njĩra ĩrĩa yo. Oroho nĩ orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yahingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini na ĩkagaga kũingĩrĩra kanitha hĩndĩ ĩrĩa yarutwo mahĩtia. Ũhoro wa kanitha kwaria ũhoro wa ma, rĩmwe thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩona ta kanitha ĩtarenda thirikari. Aca, ũguo tiguo gũtariĩ. Mĩtaratara mĩingĩ ya makanitha maitũ, ona kanitha witũ wa Anglican, o Jumapili kana twĩna igongona nĩ tũhoyagĩra thirikari tondũ nĩ tũĩ ĩgĩtwo nĩ Ngai. No na ithuĩ ta kanitha tũheaga andũ ũhoro wa ma, harĩa thirikari ĩtareka wega nĩ tũkuga haha Ngai amũteithie mũgarũrũke. Ti kũrĩa tũtuĩkĩte ateti, no nĩ kũmwĩra mũgarũrũke, tondũ kanitha na thirikari tũrutaga wĩra hamwe nĩgetha tũteithanie, tũthondeke bũrũri witũ, tũthondeke andũ aitũ. Mwena-inĩ wake mũthikabu Julius Karanu wa Anglican Diocese ya Murang'a ya Kĩanda orĩtie aciari othe gũkũ bũrũri-inĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa ciana ciao rĩrĩ cirĩ mĩciĩ, na makĩria gũthũrimaga kĩrĩa cirerorera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Tũkũhoya tũgĩthiĩ thĩinĩ wa half term ĩno mathiĩ aya marĩa gũkũ na ciana iria ingĩ ciothe ci half term, aciari magerie kũmamenyerera na nĩgetha mahũthĩre mahinda macio mao ma break wega. Mamenyerere mũno mũno ciana itigathio thimũ-inĩ mũno. Thimũ ti njũru, no rĩmwe nĩ ĩrehage tũmorutani tũthũkagia meciria ma ciana. Marĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ Kĩharũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa thukuru ũcio wambĩrĩirio. Tũgũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩaka 20, tũkoretwo in existence mĩaka 20, na tũgũgĩcoketie ngatho, tũgeta aciari, tũgeta arutwo arĩa mekuo na arĩa maumire, na twacokeria ngatho hamwe, twacokeria Ngai ngatho hamwe. Kuona katika mtaala mpya wa elimu ambao unaitwa CBC, we have really done so well as a county, because as I'm talking today, all the children of junior secondary school have reported in schools, they have settled, wameweza kupata vitabu. Serikali through the Ministry of Education imewapa vitabu at a ratio of 1 to 1 katika shule za umma na pia katika shule za binafsi private schools tumewawezesha ili waweze kupata hizi vitabu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kongo-inĩ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tareke twambe tutigane na ũteti hanini, twambe tũingĩre riboti ĩ haha na ĩrangegia na njĩra nene na igongona rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ thĩinĩ wa thukuru wa Northwestern Christian mũciĩ-inĩ wa Mombatha nĩ rĩthatire, na ũũ nĩ thutha wa maabitha ũthuthuria kũrũgamia mĩhang'o ĩyo makiuga atĩ matiandĩkithĩtio thĩinĩ wa cukuru ũcio na ũraheana ndigiri cia Google. Makĩria ma arutwo 100 na arĩa mauma mahumbwo thũmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ hamwe na arũgamĩrĩri a thukuru ũcio rĩu nĩ manyitirwo maabitha a borithi na ningĩ gũkinyio kambĩ-inĩ ya borithi ya Nyali nĩguo kwandĩkithia riboti ta ũrĩa Alice Wangui aratarĩria. Mekinyirie kuma mĩena yothe ya bũrũri nĩguo gũkũngũĩra gũkinyanĩra kwa iroto ciao na kũhumbwo thũmbĩ, ĩndĩ gĩkeno kĩao kĩagarũrũka gũtuĩka kĩrĩro na gũtukanĩrwo thutha wa maabitha a borithi gwĩkinya na gũthiũrũrũkĩria igongona rĩu. I want to declare this a crime scene. And anybody in a gown should remain seated until we finish all our process. Abitha ũyũ wa DCI ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ ũkwĩhonokia mũtego-inĩ ũyũ gũkũ hahũ na guoya ikĩihũra arutwo na andũ a bamĩrĩ ciao arĩa megwĩkinyĩtie nĩguo gũkũngũĩra ũhotani wa ciana ciao angĩ kumana na kũgarũrũka kwa maũndũ magũire maru-inĩ magĩetha ũteithio kuma na igũrũ. Certificate ici nĩ ũira wa atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩkũrĩkĩtie kũhanĩka. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ manyitĩtwo na kũingĩrio ngari-inĩ cia borithi na gũtwarwo kambĩ-inĩ ya borithi ya Nyali nĩguo maabitha a DCI mahote gũtabania ũthuthuria makĩria. It is a crime that can be punishable by up to 10 million shillings or 3 years imprisonment or even both. So it's a very serious crime. But what the Commission would like to do is to protect the interest of the citizens of this country. Ekũĩrwo aya metereire gũkinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte gũkũ ũthuthuria makĩria ũgĩtabanio kũrĩ mathukuru mangĩ 15 marĩa marerĩkana gũkorwo makĩheana certificate itarĩ nginyanĩru kũrĩ arutwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Haya, nĩ riboti kĩgegetie andũ aingĩ mũno makĩria. Ndikũmĩarĩrĩria rĩngĩ nĩ ngwarĩtie mathaa ma thaa ĩmwe. President William Ruto rĩu nĩ agĩire kĩene kũrugũrio gwa kĩama gĩa PLP na kĩrĩa kĩratongorio nĩ Martha wa Karũa na president arĩ icera-inĩ rĩake kũrĩa kaunti-inĩ ya Taita Taveta augĩte atongoria aya matirĩ na kĩoneki o gĩothe na kĩama gĩkĩ kĩũmbĩtwo na mĩthingi ya ũkabira. Gĩtonga wa Mbui na ndeto ĩno. Ĩyo nĩ mĩkora na andũ matarĩ na kĩoneki. Mathaa mana marathire kwaria ciakwa. Icio nĩcio ciugo iria president ahũthĩrĩte gũteanĩria kũnyanya na kwagĩra kĩene ũrugũria wa kĩama gĩa PLP kĩrĩa kĩratongorio nĩ Martha Karũa. Igongona rĩrĩa rĩrahumbĩtwo riri nĩ atongoria matiganĩte. Wanaongea masaa 4 William Ruto, William Ruto. Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. So hawa ni matapeli. Watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Agĩthiĩ na mbere na kwerekeria mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ atongoria a kĩama gĩkĩ, president augĩte ciama ciĩna mĩthingi ya ũkabira nĩ hetũke nĩ mahinda, kuona Akenya thaa ici marenda wĩra gũtekũmakania mĩrurumo ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathamaka. Bei ya ukabila imeshuka sana, so msijaribu kuuza ukabila, bei ya ukabila iko chini. Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Hata kesho ageuze rangi, wapake ile nyumba green, wapake red, wapake nini, si twajua nyani ni nini? Ni yule yule hafai dafu na hamfai mpwani. Wakikutukana sisi tunakusifu, wakikukataa sisi tunakukumbatia, wakikulaani sisi tunakubariki. Kĩondo-inĩ gĩake kĩa mawega, President Ruto nĩ arugũrĩtie waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Taita Taveta, waki wa thoko, nyũmba cia thogora wa thĩ na oho kuoya kamweke gaka kũhũrĩra ndebe tabarĩra cia thirikari. Inaenda Davida, inaenda Undanyi, inavuka Vueruga, inashenda Mugange mpaka Bura Station. Hiyo barabara vile vile inaanza Jumatatu. Na mimi ningetaka kuona watu wa Taita Taveta na watu wa Kajiado kuonyesha mikono ya kushukuru His Excellency sababu ya kazi mzuri ametufanyia. Ona gũtuĩka icera rĩrĩ rĩbatithĩtio rĩa kĩwĩra, amwe a Kenya arĩa mareyumĩria marakorwo mena matonyo ma rangi wa ngoikoni oro hamwe na maandĩko ma gũtũgĩria kĩama kĩa UDA. Hebu nione wale watalipa deni ya William Samoei Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tuko pamoja. Hai, niguo maũndũ mahana na ndirĩkanĩtie na riboti icio ciĩgiĩ ũteti ũrĩa na ũrugarĩ waguo. We nĩ ũrona ta kahinda ge gakinyu twambĩrĩrie ithurano nĩ 2027, twambĩrĩrie thaa ici kana we ũrona atĩa? Kĩririkane nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo. Nyambe njikĩrie o hanini tũguthũke kũrĩa Marigiti, ndĩracokereria. so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Nĩ kaba ingĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Karibu. Nitwakena nĩ gũkuona. Ona wanjoerie nako. Maheni. Tareke ona ningeyone. Nĩkĩ we? Niwe ngĩthiĩ kwa Brico Homes ndiendaga gũthumbũrwo. Tũmĩraga wĩra gatũitũ ka Brico Homes. We nako kũhanaga atĩ ndũnanjĩra. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Broti cia mũigana wa 50 by 100 na iriganĩtie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora nĩ 480,000. Deposit nĩ 100,000. Balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 900 na Juja Farm 550. Ona kwa Nyahururu gwa Kong'o nĩ 200,000 na deposit ya 50,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana 0768 822 007. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star 544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na ndakũrehera project itũ njerũ ĩrĩa ĩ ndagĩka 15 tu kuma Keno Kakuzi Highway. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie taũni ĩno ya Katũvĩro town na tũkarigania na cukuru wa primary na secondary na kwĩna thibitarĩ. Ĩno nĩ gated community na kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Thogora naguo nĩ mũbacĩrĩre tondũ cash nĩ 450,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 ũkarĩha 480,000. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu town opposite Kiambu thibitarĩ. Ewama Properties Limited, Mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Aya, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, na ningĩ na we ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, wambĩrĩirie na kũrĩa gwa Facebook ya Inooro TV Kenya, kũrĩa kwa X, na ningĩ namba itũ ya ethemethi. Nĩndĩrakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku oro ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkĩrĩ na ũrugarĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Haya, thikĩrĩrie riboti ĩno. Mwĩroreri, wĩtĩkie kana ũrege, ciana iria ciraciarwo cigaciarwo mĩaka 50 ĩgũka rĩu nĩ ciambĩrĩirie kwamũkĩra kĩgĩna gĩa thirikari kĩa Hustler Fund ona aciari ao matarĩ maraciarwo. No ona ngenge cia thikũ 10 kwa ndagĩka ĩno nĩ ciambĩrĩirie gũkenerera ngombo ici na iria ciathugundirwo nĩ President William Ruto. Ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria nĩ atĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ aumbũranĩtie ũici na wanangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ, na kũrĩa augĩte gatagatĩ ka bilioni 12 iria cirekereirio nĩ thirikari akombi matironania dalili ciothe cia gũkarĩha ciringi bilioni 8. Mĩeri ĩrĩ thutha wa gũikarĩra gĩturwa kĩa President William Ruto arugũririe kĩgĩna kĩa Hustler Fund na nginya nyingĩ na kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ arĩa mananagio mahasũla. Ũyũ warĩ wathi mwerũ mĩtũrĩre-inĩ yao kumana na ciĩranĩro mama iria merĩirwo cia kĩgĩna kĩerũ gĩa kũmakũra ũkĩa-inĩ na maruto kuma bottom makinyio up. This is the fund that is going to equalize all the people of Kenya. Ĩndĩ mĩaka ĩrĩ thutha wa kĩgĩna gĩkĩ kũrugũrio, riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari yonanĩtie mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩrĩo tautau gũtoĩkaine kana nĩ mũbango warĩ mũbange kana no andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki kũingĩrwo nĩ roho wa ũici na ungumania. Ukinyeria tariki 30 mweri wa 6 mwaka mũthiru mũthia-inĩ wa mweri wa thirikari, Kĩgĩna kĩa Hustler Fund gĩatigĩtie ciringi birioni 3.35 na kambuni cia thimũ ciarĩ na buruti ya ciringi mirioni 44.2. Ĩndĩ kũringana na mũthũrimi wa mathabu ma thirikari, ũmwe wa mbeca ici ndũngĩkũrĩkana kuona itiathũrimirwo. Riboti ĩno yonanĩtie ngombo cia kĩgĩna gĩkĩ ikoretwo na maciaro ma mirioni 955 na kĩgĩna kĩa Hustler kĩarĩ kĩamũkĩra maciaro ma ciringi mirioni 110.9. Nacio kambuni cia ũheani wa motungata ciarĩ ciamũkĩria kĩgĩna o ta kĩu. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte kambuni ici ciamũkĩrire maciaro ma mirioni 253 mũgarũ na ũrĩa kandarathi ciandĩkĩtwo. Ũguo kĩgĩna kĩa Hustler Fund kĩarĩ kĩamũkĩra maciaro ma mirioni 126, ĩndĩ gũtuĩkaine kũrĩa mirioni 16 ciathire. Gatagatĩ wa kĩgĩna kĩa birioni 12 kĩrĩa kĩrekereirio nĩ thirikari kũrĩ Hustler Fund, ciringi birioni 8 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 64 kĩa ngombo ciothe cikiria kũrĩra, kuona akombi matirĩ na ndariri o ciothe cia gũkarĩha ngombo ciao. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte ngombo ici irĩ na makĩria ya mwaka ũmwe itarĩ cirarĩhwo. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza mahustlers wetu wote, tafadhalini msituangushe. Hizi pesa mchukue, msifanyie kazi na mlipe, kwa sababu mkikosa kulipa tutakwama. Riboti ĩno yonanĩtie makĩria ya raini 1000 iria ciahetwo ngombo cia birioni 1.5 ciahingirwo ngombo itarĩ irarĩka kũrĩhwo. Raini ici cia thimũ ciahingirwo na thirĩ wa ciringi 818. Oho raini 30 ciahingirwo itarĩ ciarĩha ona ndururu ya thirĩ wa ciringi 598. Ukifanya biashara 5% inaenda kwa savings yako, na ni pesa yako, sio pesa ya mtu mwingine. Tunakusaidia, tunakuwekea pale mbele, utakutana nayo. Riboti ĩno yonanĩtie ngombo 880 cia mũigana wa ciringi birioni 1.6 ciandĩkithĩtio maita merĩ, nacio ngombo 235 cia mũigana wa ciringi mirioni 210 itiandĩkithirio, ũguo kuga mbeca ici nĩ ciorĩire. Wakũmakania nĩ atĩ ciana iria igaciarwo mĩaka 50 ĩgũka ona aciari ao matarĩ maraciarwo nĩ ciambĩrĩirie gũkenerera matunda ma thirikari ya William Ruto kũhetũkĩra ngombo ici cia kĩgĩna kĩa Hustler. Kambuni itiganĩte cia ũkinyanĩria wa motungata ma thimũ ciandĩkithĩtie ciana 253 iria igaciarwo nginyagia mwaka wa 2073. Ciana ici iria igaciarwo mĩaka 50 ĩgũka igairwo ciringi mirioni 31.1. Nacio ciana cia gatagatĩ wa thikũ 10 na mĩaka 17 nĩ 1300, na gatagatĩ wacio ciana 1100 igairwo ngombo cia Hustler Fund cia 681. Riboti ya mũthũrimi wa mathabu yugĩte kĩgĩna kĩa Hustler Fund gĩtirĩ na mĩtambo o yothe ya kwandĩkithia customer, kũheana ngombo na kũrũmĩrĩra ngombo icio, ikiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhocia motungata ma kambuni cia ũheani wa motungata ma ũkinyanĩria. Oho riboti ĩno yugĩte bengi na kambuni cia ũkinyanĩria wa motungata ma thimũ ciaheirwo wĩra na njĩra ya ciũria, kuona gũtirĩ maratathi o mothe matemanĩtio kuonania ũheani wa kandarathi, na ũguo kĩgĩna kĩa mahasla kĩrĩ hatĩka-inĩ. I have seen Safaricom sit down with Airtel, sit down with Telcom, people who are competitors, companies who are competitors. They have products, but they have sat down out of patriotism, out of minding for the ordinary people of the Republic of Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Haya, mwĩroreri ũcio nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Mĩaka 50 ĩroka mwana ũrĩa ũgaciarwo. Haya, kendi nginyie hau. Aikari itũra rĩa Chepsiona kũkũ nĩ mwena wa Salga no hathara maratara nao nĩ thutha wa ng'ombe ciao gũkua, makiuga atĩ cikuĩte thutha wa kũrĩa cukari ũrarĩ na thumu. Kũringana na aikari aya, watho wa igoti rĩu nĩguo watuire cukari ũyũ ũkorwo ũgĩthũkangio, na thutha waguo kuonekana ũtagĩrĩire kũhũthĩka, no harĩa ũrathũkangĩrio nĩho ng'ombe ici cirarokire na kũrĩa matigari maguo na ningĩ gũkua. Joel Kimani ena ndeto ĩno. Mũciĩ-inĩ gwa Susan Langat tũramũkora aihũirwo nĩ kĩeha thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ cia gũkama na iria arahocetie mwĩhoko wake harĩ cio gũkua, agĩtarĩria nĩ thutha wacio gũcũna cukari ũcio ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo na thumu. Ng'ombe zangu zimekufa mbili na ya jirani tena mbili. Kuna sukari ambayo ilimwagwa huko kando ya mtoni ambayo ilikuwa na sumu, hiyo ndio imesababisha hiyo ng'ombe ikakufa. Atarĩirie cukari ũcio ũraitĩtwo hakuhĩ na rũĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũũthũkangia thutha wa watho wa igoti, ĩndĩ kũragĩa na matigari marĩa matanathũkangio kaimana, na rĩrĩa ng'ombe ciake irathiĩte kũnyua maĩ iracũna matigari macio na macũngĩrĩrio ciothe iracoka gũkua. Siku ingine serikali wasirudie kufanya makosa kama hiyo yenye wamefanya siku ya leo, kwenda kumwaga takataka kando ya mtoni, sababu hiyo ndio imeleta hiyo shida. Ng'ombe yangu ilikuwa huko ikienda kukunywa maji, ikapatana na hiyo sukari nilisikia ilimwaga huko, na ikaanza kulamba na ikaanza kuumisa na Aikari maugĩte no hathara maratara kũrũmĩrĩra ng'ombe ingĩ igĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ gũkua, gũkũ ingĩ kĩhĩri gũtigwo ciĩhĩirwo nĩ thumu ũrĩa ũrarĩ cukari-inĩ ũcio, magĩtetia honge cia ũgitĩri nĩ kwaga gũtigĩrĩra cukari wothe nĩ wathũkangio kaimana. Tumeenda hasara karibu ya 100 kwa sababu tumetibu ingine, ilikuwa ng'ombe mingi, ingine tumeita daktari akatibu akaweza kuokoa. Na mizi hiyo ingine sasa ndio bahati mbaya wakakufa. Ng'ombe hiyo nilikuwa na kama ilikuwa ya maziwa, mpaka saa hii sina kitu ya kukamulia watoto. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na makĩria kũrĩ arĩa mararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũkangia cukari ũcio thumu gũkorwo makĩmarĩha hathara ĩrĩa maratũngirio. Igeria ritũ rĩa gũkinyĩra honge cia ũgitĩri mwena ũyũ nĩ rĩringĩte ihiga. Susan Langat mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Chenebe cia igĩcina matigari ma ng'ombe ciake igĩrĩ iria irakuire kumana na kũrĩa cukari ũcio ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo ũrĩ na thumu handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Salga gĩcigo mbunge kĩa Rongai. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho nĩ twacokereria na rĩu nĩ ũcio nĩ mũrurumo wa kũingĩra iharo-inĩ na tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ kũrĩa marĩgu na Samuel Gathimba ahũthĩrire ndagĩka 41 na sekondi 44 turuma 7 kũhotana woko ya mita 10,000 kĩroko kĩa ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium macindano-inĩ ma mahenya marĩa ma kĩama kĩa Athletics Kenya marĩa mathungũkaga bũrũri wothe. Ũhotani ũyũ wa Gathimba akiuga atĩ umanĩte na gũkorwo atĩ aharĩirie wega mũno makĩria gĩtanya macindano ma mwaka ũyũ ona thengia wa kĩharo gĩkĩ gĩa Thika gũkorwo kĩrĩ na moritũ makĩo matiganĩte. Namba 2 Auma Harrison wa Nyonyi wa Police akĩrĩkia ndagĩka 1 thutha wa Gathimba, nake John Mburu aiganĩra na namba 3. Mwena wa airĩtu Mary Nduta Irũngũ wa Central oima namba 5 rungu rwa ndagĩka 55 sekondi 56. Kozi ilikuwa tuseme hatujazoea kwa mchanga sana, ilikuwa inayumba yumba, hata ukiweka miguu style yenye inahitajika ya technique unapata umetwist mguu yenye huko unastahili sababu ya kiwanja. Line 1 is not good cause cause kila mtu anang'ang'ania pale sababu ndio iko ndani kabisa na kila mtu alikuwa anatamani kushinda, so cause let me say haikuwa sawa vile, but yenyewe mwili ilikuwa fiti, lazima ningeenda tu hivi yenye nilikuwa nimejitayarisha. Na tũgĩthiĩ na mbere, nyarari cia Ndũnyũ Chege Queens makanyita ũgeni Kabati Starlets kiumia thaa 5 cia rũcinĩ thĩinĩ wa ngucanio ya ligi ya FKF cia county. Nao Murang'a Sharks magakorwo ningĩ Murang'a Sharks Queens thutha wa kũhotwo mũthenya wa ira nĩ Tuk Ravens na bao 1-0 ligi-inĩ ya Division 1. Kiumia magakorwo marĩ na gĩathĩ na Ndikwe Divas kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Ndikwe. Na mũgeni wakwa ndĩrona nĩ akinyĩte thĩinĩ wa studio, ti Mũngai Gĩcini, nĩwe tũgũkorwo nake thĩinĩ wa ndereti itũ. Nĩwe tũgũgĩkorwo tũrĩ nake ihinda rĩtarĩ kũnene, na ndakwĩra ũrugarĩ wa kĩũteti ĩ ũrona atĩa, twambĩrĩrie thaa ici kana tweteterere tũrute wĩra? Nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra ciothe, tũgũkorwo nake thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati